rege morore rito hare hole ore tubina berena deretia ore auteti ore gali ura furuline tuna Dr. Stanley Karajan wa kumakuri county ne ya Naikuru urali yama urali ure kwagireire ni mundu reto ibus kumakuri theka na agage gucokeria ngatho hau neho tuli aralia uhoro wa ma toikia maido ni turona hari kiigo kiubeke ni SMS ya mundu atuma ni udathoma kiigo kiubeke ucio ni horo uriho ti horo wa gutheka koguo Jubilee kaneta ekuhoka muno ekithia agithurano gutikana kumira tumaitia turatumurire na ungirora mamwe mamaitia mara mwimurie to nigo na gatheti ni muthenya umuthi ni maitia kuratuka mekirwo ni andu mareto returning officers kwa kora rigira tadi retire na tire ore yagireire regene ihore copy regere tire riandikiriirwo na karamu na maundu tamacio hau ate etungicokera maundu tamacio nie oni wakwada mawiro ukoro me adora me committee mazi maroro aria matigiti hidare nene acio mabbe mainuke aria me kira mahitia maya makoro me committee matiagire tariki 17 makoro me na guku jama kirianira na aria angi tondu furiyo to akoya makinya tamacio tuko tuketia muno wakoro returning officer na no arihirwo besa na hati ate no atumirwo no na gutuga thina furiyo he maundu tuturaga tuthiaga ona ongerera tondu ni ngoragwo ngiteithia andu muno thini wonjoria na biashara ukona ota uria muruti waku wa wira angikorwo agika mahitia wakorwo nduramwira na nduramureprimand ni uru muno tucoke nginya ona mitugo ya uria furio Yohana wakora NYS ha gucoki hanini kwina andu aria marutaga mbeca na ruo andu makiuga ho wa iguru aca ni njugaga ti wa iguru thini wa computer ri hena uria waingirire akiruta mbeca ucio ni wagire kunyitwo uria wakwirire ri na kanwa kana na thimu ri no we ni urekire giko returning officer ri we ni we 34B presiding officer ri 34A form 34A oko ni na mahitia kwena information na ground na ni ukomenya ni hahekiro mahitia acio magiro ko me thiini tuthiaga ingi gucairira tugutiri hinde tukarunga bururi uyu tondu andu aria marahitiria andu ni acio ndu wakora mundu presiding officer akaheo ciringi 3,000 akakoro agithukia college na ni gukora thiini wa bururi uyu umuthi kwina macira maingi macokethio thiini wa igoti na ni uru muno koguo ma returning officer mundu ahitirie no muhaka akuwe mutharafa wake aya nigetha kuma hau ukoro kwina wigiriku na hau akora ningi no muhaka tukoro tukiona kaundu kangi warora mwena wa NASA marauga atiriri matikoda returning officers acio mareho angi no na ithuĩ Jubilee tutikwenda returning officers acio nitunengero andu aigirireku riu tondu kiana tage gwitana kiria ri warora na kula kwa IBC ri hende kweri twato na githurano giki gikithio ni United Nations gikithio ni andu matari ya Kenya moke gukumekithia githurano giki tondu warora ri gutire mundu taroro ta IBC Jubilee ni rauga hari atihega NASA no marauga hari atihega uguo ri ni wega gikithio ni mundu tari wa guku IBC tabe tucokie kiuria IBC no katari kametere ya tha ya gwikithia ithurano bururi tucokere we mwena wa Kenya riu regetaririe horo wa bururi ni mundu kiumbe waheirwo wira akiandika application akiuga ni arenda wira na kinengirwo wira mundu ucio ri ni mukenya akingirirwo ni andu othe aca ndio IBC ru IBC doria no IBC ni nie nawe twandikirwo wira aria mandikirwo wira cetene kama una izo tukuruta mawira mangi aria mandikirwo wira na ni mukenya agithi akirugamirira githurano agituika ni presiding officer kana ni returning officer guthiwo nginya atongoria yao iyo ni IBC eyothe koguo mundu ucio wi hau ona UN ingiuka o ucio no ugeka atia ukaruta wira ucio koguo UN no yakorwo igiuka kumuramura mbeca cia bururi koguo ri nitwajirie gwiciria ona uria turaikara ithuiri twikara tuhana atia na thiini wa uigirireku wo uria turutaga wira ri macio no thina uria twinaguo munene muno thiini wa bururi uyu na tukauga mutongoria nigukwiraga uhoro wa ngerekano ya NYS ona IBC thina tiganu mundu uria wika mahitia ri araga kurio niki toria Chebukati niki na nikira haru marethana ni Chebukati na Chiroba no wekire mahitia rumukanire iguru
tondu othe ri kiwatho ri omundu ari na wira wake. Aya thegio kuna andu marauga ni uraria wega na kuri angi marauga ni urakurio kabira. Ni ndirakurio kabira. Ni uraitiriria mai muti wa kabira. Muti wa kabira. Kuringana uri uraria ati andu maikie kura gikwao. Gikwao ni takuga atiriri no mwaka mamenye Rice Studio cia Inoro cia Nairobi. Ndikahurira kura Nairobi. Ngari section 58 na Ikuru niguo ngaitiria kura. No mwaka ngacoka Naikuru oko kura yakwa igire ya Githumo ri no mwaka ngacoka Githumo ngeke atia ngaikie kura. Mirore ri nyita hau hakwira hau hagire nitakimeciria akatukure he mundu wake na muno ndu wa gukuona arauga we love you daktari etagwo Khadija Kemado kuma Nakuru County. Haya ogenake aretwo Wanjiko na Wanjiko ajira makama wito thomera SMS ino arauga ati we ni wa kuma Murang'a County ni igure ruo ruingi muno hindi ramenyire ati kura nyingi iria ciathukire ciumite Murang'a sport vote nyingi ciumite Murang'a County akauga andu ni mathomithio uhoro wa gwikia kura akauga ati imagine kura 90,000 ni cia kuma Murang'a ati ona gatari kiroto isake nyingi muno koguo akire kuga atugianjiria korora mena education matiangiagire korora gwite ku amori niki mutukanagiro no ningiri hici ni wendo ke torore mena Murang'a uguo gukwiraga mundu ahuraga oyaga hau huro kahura tiki ukungia kahura xx na nwazokia kana ungia kahura tiki alafu akandika rĩtwa rĩake haha thĩinĩ wa ballot ũkandĩka rĩtwa rĩaku na nĩgũthũkia ũrathũkia atĩ ũkandĩka kana ũgekĩra gĩciginature kĩingĩ hau kĩhana nyoka atĩ rĩu we gũtirĩ hĩndĩ ballot ĩgagũcokerera. Wacha nisome ingine hapa. He mũndũ ũrauga it is true Jubilee ĩkoragwo thutha wa NASA hakinya nĩ nganya. President Uhuru agĩrĩirwo gũcaria professionals arĩa marĩkorwo makĩheana ndeto cia Jubilee. Nĩma NASA nĩ hĩtũkaga Jubilee hakinya nĩ gwĩciria na ihenya na kwaria na nĩkĩo twĩrutagĩra tũtakũrĩhwo nĩ mũndũ na tũtirenda kũrĩhwo nĩ bũrũri tũraka nĩgetha tũkahota kũrũnga harĩa hagĩrĩire na ũcio wa ũhoro wa ũkabira rĩ niĩ ndikoragwo na ũkabira tondũ ona wĩra-inĩ rĩ no tũkwenda o mũndũ nĩakoragwo na gacigĩrĩra gake no woka mwena wa ũtongoria rekei twemenye. Haya ari mundu urauga umuhuthe ni hindi ona mundu uri atuire endete kuona TV-ini mundu ukwaria ndeto ta uria gutarie no riri regio ruo ruru ri rwa itua riri riarutirwo ni igoti ria IEBC aria Supreme kuga githurano gitiari kiega nigikwo ringi ri kari kirungiriria ngoro-ini uguo muno wate niroregete kuma no mugetoire muhotanaga ni tondu no thako twathakirwo ira ndirare na mundu uranengagira figures cia 604 cia kuma a certain polling station kuma Githii na kure icio ciarĩ cia Uhuru na ugakora ni twendete ntani ninyendete muno uria Uhuru akoretwo agitongoria bũrũri uria akoragwo akigitira uria akoragwo akimanage nginya na siasa raingĩ nĩrona hena ũndũ mũru no agakirĩrĩria tu nĩgetha bũrũri ũgĩthereme no rĩu nĩ kũrakinya handũ andũ matirarora niĩ ndirarĩ na thĩna na nginya cira ũyũ wa Supreme Court nĩ matua no thĩna wakwa nĩ ũmwe ndona nginya IEBC makĩhĩtania nĩ ndĩrona haha hena kĩihu gĩkĩrĩte atĩa kiundĩkĩtwo na gũtirĩ ũndũ mũru thĩinĩ wa bũrũri ta kuona andũ arĩa angĩ marĩ ajinga mwako ni nyoge mutire thĩinĩ wa wathani no nĩ marathana atia haya koguo hena kuhona nturahonaga rĩu IEBC nĩ manjĩria gũtũhinya ironda na gũtũtua ironda rĩu nĩ mahoha na haha no mũhaka rĩu tũkorwo twĩritho no mũndũ ũtahotagwo angĩhotwo anganekaga atĩa aca tũtirĩ no mũthumbũraga mũno aca nĩ ndĩrarorete ũguo Uhuru anahotwo mũndũ ũtarĩ wahotwo angĩhotwo korogwe mundu mũru muno mundu turi ahotagwo riu reke ngire thina ningi mundu turi ahotagwo riria akahotana riu mugekera inyatha tutikinyeta we tunaga tibajeru mundu rauga atiriri mundu wa cira haha wa icira ndumiriri haha na mundu ucio no akuma kuria Uthaya ni kuria county ya Nyeri SMS yo Uthaya eha ndio achari yule ni ngumiona Uthaya arauga atiriri andu matige
kuhana tamara hudia NASA ona hede ya shira ri no kuhudio ya hudagio na yacokire kuhotana koguo no muigue manole gona guhotanite mweri 17 no kuhoteka woka horo wa magoti na hu ni goda mirori riu hare hakura hau hakura no muigue ra ila atuka president no muigue na ndikireo tugakuriganirwo ndakwira ni njikarite na ngoro de muteti na ikuru na hoya hakura ndo wega ngahoya mubunge makanjira acha wewe mwega muno ii waigu kayo gite gya CS kana gya PS na kuwi wetu tigire wathani wake wa guko guo ibe teri gira teri gagia na makariganirwo atiriri hau mubunge ni thia kunyitira bururi ni thia gwika mawatho maria magirire kunyigatira nginya wonjoria thini wa bururi haya andu magakuyumiria ri warora thini wa ithurano ri na no makanjire kundu guothe andu kuria mari tondu mundu no acenjirie kura yaku ni undu wa MCA no acenjirie kura yaku ni undu wa mubunge wicenjie kura yaku ni undu wa governor uria wendete kana senator riu ri no kimwe turahura tariki 17 kia president ndaguthaitha ukaumira o haria wahurire wathiite wacenjirie kura ni undu wa mundu ucio ungi na nduka weterera hindi ono ngai ni agwikariria kanyamu wirutire uthie kuo nigetha hore kura nigetha tukorwo tugikinyaniria toku uhotani ni witu na hau na mwirore dini ari wega muno kuga na gwika maundu mere tofauti toko ina tutu kuga uhotani ni witu atia no mwaka turute wira uria kwagiriire good he mundu etagwo Paul Onyango ni araigua tukiaria na ni atuma SMS noda danadikana ikuradikana gidogo Paul Onyango daktari should talk as a Kenyan. You are being tribal. Thank you. Mushokeli na gidogo kana gikuyu ka. Mushokeli na gikuyu ndara igwa gikuyu. Oni araigwa gikuyu Onyango. Ndara araigwa gikuyu no darauta kwandika. Arauga. Nuto kidanagia nawo. By the way. Na kagwire. Ruya no ya besa. Ore uyu arajua kuno besa. Kugo mundu ugirisha ina no makomenye ki. Ugirisha ina nega hota kurutawira nawo. Na no makomenye gikuyu. Ni ndire na muno. Noreke jire ginya Onyango cio kana Ochieng ucio mucokeria na githungu na ndithekeria ndake mwetu. We have to go back to the basics. How are we going, all of us, to be people of values in everything that we do? You can push people, but you cannot live pushing people all the time. There is always a limit. When we were in school, in Form 2, I remember, I don't know where the syllabus has changed. There's something we called as Hooke's Law. Hooke's Law, yaugaga, tufamu kama that no wishe mufira kana ginya limit kinyaga. Why tukiari? Dogeshoka haria wagireire. Ogonugo Hooke's Law yaugaga. You can stretch a body up to to the elastic limit, beyond which let us not push one another. Nituagireire, all as Kenyans, let us live within our boundaries. Let us not have some people who want to live, think they are more Kenyans than others. So for the sake of peace, for the sake of prosperity, for the sake of all of us, and I love everyone, provided now, again, there it comes, we can respect one another and respect the rule of law for all of us to live together. Kage dogo kege kinya hau. Kama une muratereta wega ni mundu atuma SMS Chebukati hedi arugamete na ODM. Na hedi ali sapota muna na muno wa Mheshimiwa Raila Odinga. Na wanakimikira campaign ithurano ciana hau thutha. Hito korohe kaundu kari ongoro-ini yake. Ona gakoroke ho kaugatithiraga na niguo ngwira Onyango ucio kana Ochieng ucio wa uraigwa Gikuyu. Na no tuikanitie kwao na no maikanitie witu na tuikindu kimwe na ni wega tuikaranitie hamwe ni tushirime na yothe na tukorwo tugitiana na tumenye ni akoragwo na uria tungikarania hamwe. Ndio cio ligire cia mwisho Nyagawajo cio kuma Embu arauga Jubilee ni tika kwihura githuri kianio tuko nigiukaga. Haya ya mudia nukuona mwananchi wajiko tariwo tumaga ukafira ukure makiria hau nwariama ukafira
kamwene no gokaga muno kayo gokaga muno rĩrĩa twakinya ona ithuĩ twarorwo muno twakorwo nĩ tũrenda kuga twĩ hamwe no gwagĩkinya harĩa ha gũikia kura o mũndũ akauga kamwene no gakora ningĩ Wanjikũ na mũhũri kura nĩ agĩrĩirwo gũkorwo tũgĩteithania ithuothe tũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na tũikaranie na thayũ nĩ tũkwenda mũndũ na mũndũ ũcio ũngĩ ũtararia rũthiomi rũrũ ona Ochieng kana Onyango atakwa ingĩ mũno tũkageria kũmera atĩrĩrĩ tũrorei atongoria aya rĩrĩ ũkuona ũrĩkũ nĩgetha tũkahota rĩrĩ ũhoro ũcio wa kuga atĩ rĩu gaka nĩ ithuĩ twarehe kabira kana twarehe kĩ no mũhaka tũrore mũtongoria kwa ihinda rĩrĩ no ũngĩtũkinyithia ikinya rĩu rĩngĩ nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ twathio ũguo twĩtuĩte twĩna ehoda tũrĩega kĩkĩ nĩ twanjĩrĩrie kwaranĩria na twaranĩria rĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ndĩrenda gũtiriha na SMS yatũmwo kuma Mũrang'a nĩ mũndũ ũrauga President Uhuru nĩ mwega mũno President Uhuru nĩ mũtongoria wa bata no thĩna nĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie rĩngĩ mũno ndagĩtarĩ kana andũ acio mamũrigicĩirie macagũrirwo no nĩ Wanjikũ ũcio wanjũria koguo Wanjikũ nake nĩ okire nĩ atige gũcoka nĩ atige kabisa rangi wa mbeca Ramwe Daga gitare sana rikaraja na wakumakura na ikuru tukorora gohoro wa uteti bururi-ini nire kinya ithaa ria thaa igiri Maina wakina ndeguku aturingithĩrie nyĩmbo cigana ona na kia mugeto thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akũingĩra marĩ na mũndũ wendaga kwĩyũraga no ndeyũragire nĩ arĩirio na akĩigua nĩndĩ gũkũ thiĩ kũndũ thiĩte itagũkũ kumagwo Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na gĩkeno kĩrĩ o ngoro